Mwiroreri hihi wanaigua uhoro wa kumakania wa Muhoi Ngoma kana uria wikanie na githungu ta devil worshiping? Ndathi gwake rigi nyaki nikaribishire wega no ri akiendehera ciara cia mundu Ati ciara cia mundu na cai ngiri gwatiriri ni ciara cia mundu ri ingiri atia ciara cia mundu nake ni force kuria ciara icio Thiini wa tabarira yaku ya Rugano rwaku thiini wa television ya Geo Media TV umuthi turanyitanira na mutumia witagwo Maria thiini wa kaunti ya Murang'a uria umakitio ni uhoro cio na kuga ati mwari wa nyina ni ahoyaga ngoma. Waigua ngikwira ni kuhoyagwo ngoma nginya guku mucio witu urona mwari wa maitu witagwo Anjiko ni ahoyaga ngoma. Ala arauga amenyire maundu maya thutha wa gucera gwake mucii na akionera maundu ma kumugegia na maria atwitite umuthi niguo atuhe rugano rwake. Guthukia muno hari arutire ciara icio ri hari na kanyumba ka gucia kanyumba kau ni kwa arutagira magongona. Reke riu tunyitanire na Maria niguo atuhe rugano ru arauga ni rwa kumakania. We mwega Maria? Ndi mwega muno jo. Ndiekena muno ni gukinya guku kwanyu. Ni karibu muno guku gwitu. Niguo ni uranjitire thiini wa tabarira ya rugano rwaku na uranjira he rugano urenda kuhe. No he rugano no wanjiru kuhe rugano ru. Rugano ru ndiragwitagira ri. Ni rugano rumakitie na rukandiga na kiha kingi muno. Tondu nima ni kuri andu mahoyaga ngoma na ni maundu maria nyonete ndiramuonie ndi mundu mugima ndironete maundu kundi ndona maundu macio kuma ndi munini. Hihi ni maundu mariku macio wonete? Waigua ngikwira ni kuhoyagwo ngoma nginya guku mucio witu urona mwari wa maitu witagwo Anjiko ni ahoyaga ngoma. Ala wamenyire atia hihi ni ahoyaga ngoma? Nie kunjita gwake nie ngauga ndikumukararia ngathio gwake guthi gucera nie maundu maria ndonire kou nie kaba kwihoka Ngai kaba mwana wa Ngai kaba guturira Ngai nie ona ndaugire kuu gwake ndikaranga ringi tondu nie ndathire ndathi gwake ri nyaki nikaribishire wega no ri akiendehera ciara cia mundu. Ati ciara cia mundu na cai ngiri gwatiriri ni ciara cia mundu ri ingiri atia ciara cia mundu nake ni force kuria ciara icio ni ngiona uyu ni mundu warutitwo magongona tondu nginya ndirafucwo kuria ciara iriku ciara icio. Ni turathire turetha mwari wa nyina niguo atuhe gitumi kia ahoe ngoma. Wanjiko kire mwega? Ndi mwega fiojo. Thank you ni kunikaribisha guku. Karibu sana. Yes riu ri ni ndikureho guku ni rugano rwa your sister aranjiririe ati we ni hoyaga ngoma hihi niki gituma ahoe ngoma? Kaijo kiu ni kiuria kiritu muno tondu ndingimenya my sister ni my sister uri kukwaje ni Maria Maria ni ateaga raini aranjiririe ati ni hoyaga ngoma na witikie ni muona kinyoni haha thimu-ini ngirora interview ri ndiramuthie ni aranjiririe ati oka guku gucera gwaku wambire ukimuhe wamugire ciara cia andu na no amukirire kinya thakame na pilipili ciara-ini icio ciara icio tikie sausage ni sausage wa murugire ni sausage ndamurugire niu ni undu uria wamakirie muno ri ni nginya ni ndeheire thakame thakame njikire firifiri we urie kana unywe uitiririe ciara-ini icio nie ngimaka muno ngirigwo ni wa gwika ngiuga atiriri reke ndiharirie njiki atia ninuke ngikimukirira tomato
Na akiwa nginya ni wamukirire thakame ya biribiri. Akiri chili yo jo. Aya yari chili? Ni chili sauce. Chili tatheko. Na rĩu arauga atĩ nyũmba ĩno yaku he handũ rutagĩra magongona riko. Atiriko. Nĩ handũ atĩ rutagĩra magongona atĩ handũ wĩkia kĩndũ kimaga kĩrutaga ndogo. Gũthũkia mũno harĩa arutire ciara icio rĩ. Harĩ na kanyũmba ka gucia kanyũmba kau nĩ kwa arutagĩra magongona. Nĩ ũndũ ũrĩa wamakirie rĩ. Kanyũmba kau ahingũraga ũũ agaikia ciara icio. Cikauma cihiũ. Niĩ ndainainire ngĩmaka ngĩrigwo rĩu rĩ. Ũũ no mwarĩ wa maitũ wa njigũ kweli. Ndi microwave jo. Ndamwĩkĩrie ga sausage rĩ tondũ agĩkorire tũrugĩte sausage na cikahora. Ngĩkĩmwĩra reke ndĩmũgagũre. Ngĩikia tũ sausage microwave-inĩ tũkĩhiũhe. Ndakĩrĩ o hau ndarakĩona ũrĩa ndĩreka. Rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie mũno wathicĩire maica rĩ. Rĩrĩa ndaregire kũrĩa ciara icio rĩ. Andeheire mĩnyoo. Mĩnyoo mĩkarange nginya na gĩtũngũrũ. Na nyanya. Negekĩrwo karati. Nĩ ũndũ ũcio ũkĩngegia. Ũkĩndua ndabi ũngiuga rĩu reke niĩ ngĩthambe. Njoke na gwitũ gĩcagi. Tondũ nĩ auga nginya mĩnyoo nĩ wanamũrugĩra. Mĩnyoo nĩ ndona tũ sausage nĩ ta tũramũrema rĩ. Ngĩmũthondekera spaghetti. Ndakũmenya nĩ ti mĩnyoo. Rĩu rĩ. Nĩ nyokaga gwakwa. No tha indo imwe tũtirĩ twagĩka nake. Rĩu rĩ. Tũikarĩte o hau rĩ. Rĩrĩa ndathire gwĩthamba rĩ. Nĩ mũndũ ethambaga na mbura. Atĩ mbura? Ĩni. Na mbura ĩyo ĩgacoka ĩkahiũha. Rĩu mbura ĩyo yacoka yahiũha rĩ. Ngĩona ĩhĩ. Mbura ĩrahiũha na mbura ĩkoragwo ĩ hehu. Ngĩona ũũ mwarĩ wa maitũ. Ũkĩona hena Ngoma. Haha hatirĩ na ũngai biũ. Ndekire ũguo kiuga nĩ agwĩthamba. Nake oya kĩrai. Ngĩmwĩra tigana na kĩrai. Ũkambũtware harĩa ũgwĩthambĩra. Ona maĩ nĩ mahiũ. Ndigũkĩmũhingũrĩra shawa. Agĩthambe. Koguo yarĩ shawa? Yarĩ shawa. Nĩ ndagĩthire kũnyua maĩ. Wĩtĩkie mwarĩ wa maitũ nĩ athũkire rĩ. Harĩ na kanyamu. Kahana kanyũngũ ũguo. Kanyũngũ kau rĩ. Kaigĩrĩirwo kĩbũyũ igũrũ. Arabu harĩa woya ngirathi kana gĩkombe ũgekĩra maĩ. Watua gwĩkĩra maĩ rĩ. Marauma me mahiũ. Ngiuga rĩu mwarĩ wa maitũ. Ekũnyendia rĩu kwa Ngoma niĩ. Nĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Niĩ ngiuga niĩ gwake. Ndikanacoka. Na ndigetĩkĩra. Mũndũ ũcio ti Muhoi wa Ngoma. Tondũ rĩu rĩ. Halafu rĩ ta nyonia rĩrĩ kanyũngũ karĩa nderirwo ke nyũmba yaku. Nderirwo wĩna kanyũngũ gũkũ. Kararutaga maĩ anga mainamĩte anga mahiũ gaki. Nĩ ka dispenser gaka njũ. Ndakĩnyuire maĩ. Nĩ dispenser. Tarĩ harĩa harangĩrĩrio mũno rĩ. Araugire atĩ wĩna ndege nyũmba. Nĩ acio ũngĩ wa kũmakinyia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo rĩ. No imagine he handũ hereire ndege yabĩrĩrĩkaga. Ũkaihũra rũhuho. Ngĩtigĩra. Na ngiuga ũyũ. Maũndũ make nĩ astonyire kwa isoneki. Kũu nĩ aingĩrire. Kũu kwa manyamũ macio ma Ngoma. Ona itakĩonaga toro. Kakarĩ fani ĩno njũ. Aya. Ona we no ũkome. Ndũngĩkoma. Kũndũ kwĩna thakame na biribiri. Ndũngĩkoma. Ndingĩtĩkĩra. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno. Kĩrĩa gĩatũmire nyinũke ma ona itekũmwĩra. Iniui TV yake. Amĩonagĩrĩria karendi ũguo. Ĩgacenjia. Atekũhutia. Ngiuga rĩu naguo maragia na Ngoma. Basi angĩkorwo guo icio ingĩ nĩguo gwagĩthiĩ. Ona ĩyo nĩ ndagĩcirĩria tondũ ũranjĩrĩte ũcenjagia ũtekũhutia. Ndiagĩcirĩria nĩkĩ? Nĩkĩ ito remote. Nĩ ka remote. Atwĩrĩte atĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa mũhũthagĩra kwaria na Ngoma. Akĩnjambĩtie o wothe nginya agathiĩ kwa media rĩ. Icio ti ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Na rĩu angĩkorwo kũu nĩkuo ũkĩhoya Ngoma rĩ.
Ndĩngona nditai. Aca, ndikũvoya. Rĩu nginya rĩrĩa tũgakĩona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwaku nĩ niĩ Joe Ndendekia thĩinĩ wa TV yaku ya Geo Media TV. Asante.